Kanyari gira ciana ciaku. Kanyari achukue watoto wake na mutiga Ungui ucio wa gwitikia nonsense acting ethiite na mbere. Ngomuririkania kindu kingi. Riria twonirio video cia nyumba ya Sarakabu. Ithuothe ni twainainire Sara igore atesagwo ni mundurume ucio. Tondu tuiona kekaga yundu cio betiarekaga. Ni muririkanaga gicora kundu a Ihua Island. Manyitanite ta Tom and Jerry metagwo tere ya guku kabuku keho gathomagwo ka Juliet or Romeo and Juliet. Matatwire mabekete uguo. Ginya magathia holiday hamwe makara mahwa thi magatui mahwa. Ginya mundu akeririria romantic yao ni maikaraga maica mega. Twacoka twarutirwo ni murume video nyumba korwo gya na tuhiu ri. Tugithituka. Sara kete kiundu takia betie gicoka kiona ngari urimu agitiga yuka Kumbura. Akika show mutaro-ini Kumbura. Wana ni thia na mbere. Riu ciana cibetithite na mbere na kwakithio ni mundu we nyumba. Tashire kia ciana ciene. Ndiraririe na mundu wa family yaku. Ciana cia kwirigita kwa cio 4 years ago. Ario ciarite na nduri wa divorce. Mutumia waku. Urathitwe kuhe na 50 ri hagwo ni Kanyari. As we speak Kanyari ni agura irio nyumba yo thaici. As we speak menda nguo no Kanyari uragura. Kanyari akirirwo heho agicoka kihurirwo thimu ni mabishofu kumuticira maica kumuonia maundu maguoya. Kumuonia teke ciana cikare kuria ciendete we ithe. Uti mundu urarega. No uria ni wenda ndire no ramonia wendo. Iyo thari ku act marati. Kanyari arigitwe gwika atia. Akarigwo kana igotie gweterera. Na kwina mwana wa muiritu nyumba. Ito ingi ni sensitive kadi kuhutia. Hena ndeto mukaigua mugwethi. Na mathaka ne Google riski ginya maica macio ngima heana ndeto ici. To ira ko cimete nyumba thiini. As we speak ko de Kenya stigirara kuo. Igwa children department. Na nyite ginya thimu yara ndikiire muru wanyina message rira gwira kurathi na mbere. Mukumaka muno cio ti mwana muigite nyumba ya mundu. Mwana cio mwemetugo yake. Mwana cio rahetwo freedom ya gutangatanga ginya ndu ni murona. Ni tachi muno. Gutigwo na mundu rume nyumba. Niki manenana. Niki mutare na hakiri. Ona korwo gutikire na thirikari ka gutari raia. Andu merutire ciana icio nyumba iyo. Ati ciana ici nda maica ma Kanyari no yorafa nonsense icio. Aratirio nguo cia 7 aragorithio. Na ni rari mutandao-ini ni monire akiriha. Mwana gathia koya indo cia oya juri cia goro cia 100 agagora cia nako agakinguo ya 7 Kanyari akiriha ni guthura bara. Turaririe na Kanyari ira. Twina beti ezi na muthimoria beti to hota wika show ino igwa ni njaririe. Na muiretu ungi witagwo Ashiri. Na banya turariana. Kuria Kanyari urareka ciana cikare kuria niki. Ri magoti maya mwetereire anga matuithanie cira ri. Ndititha ndirona ta murekenda gwika exhibition ira murabangite ri. Kuri na andu mararichira uti ahunjio othe mararichi nyina. Ndagetikire. Mwire urutwo kabariho milioni 5. Mwana aringithania na milioni icio. Uhoro uthire. Uhoro randire. Nike mona gukirite tutire na nja tutire na ate gutie kundu kurathio tondu ahunjia ni marahana ta me ku fuck up. Na waya ndu aguthura thina ri kana bara na andu ri anga ni marahana ta megwitikira no matiratuwira tondu ni twambe twakunyirwo gwatuika ciana as long as ni mekuneyo ciana anga ke makihenio iri itari irarekio ni turaigua thithi ara turamenya kurathi na mbere turaigua thithi ende muciari ndiraigua thithi ciana icio ni irekio itire safe. They are not safe. Ni manipulation. Ndiye kimwetereire raia. Ndiye thigari cia Kenya ireka sheria gutiri atumia thigari kana atumia maruta wira na thirikari na igoti kurutwo order ya emergency ciana icio cime nyumba iyo no konde turahenania meko therapy ona makiumbura ni ndabira ngemumborera haha ngemwira thukuru ira cithomaga ni ciekwo counseling ni mitugo nigo murenge ciana ici ndire twege twaniraria githungu ni twathomete thukuru na ithui tungenda kwaragio muthenya no tukiaragio na twina ciana iraria kia maniuru ona ithui cito ithomeire America no tutingetigira mwana wakwa mundurume stranger kiria onete henyina ni mbeca mutumia we goko ni arauga maithori ari tu iria ariragio ni mundurume ucio tu iria muguragira rori ogo muragura nogo na muthuri ona muthuri uyu ungi ndiratumiriwo mbica